Saseni fansi wangu ukutoha kubire okulutanga wira okugutaba mu Kigoma le katubire okutabira ntimagaraga hanini akahawa kiri okyo ino yo town ya butukahinda kakatarekana n'ibitinde dafya utumuni wakaude bana gabi hapo kamuni wakaude kanini yo kamuni mu Kigoma le gukuta mu Kigoma le na town ya nene ya huko Alabama kumaudu more pagani tukiga Nairobi City kumaudu tatugu bakamugaiye muno mugaideka gatena kamuhera horo mwega wa Christmas jaga na makiria mukiena kaudu ga kwenda na hugo ni ntugo kyo kumtanga kawira ega dike munio kaudu kanini gari gani kanini uweta kire kanena muno otutanyite kibarua muna twihoete takariri gagatu gagatare kuru guku gagatare kuru gote na micikirio minene na maundu makire no gotiganu na kwagĩa kahana otiru mageria ni twamenyerire tuheo guku kidogo tutago twiro guo kahora yahura mtaa kana gwa gukire tumishie nyumba tribe gwa kuliko gari kana gari mafengi kashagasha tunaona tatu ndio tumekiro kawira hapo au kidaka kahora nikurega kireretie kangi mwana wa Nairobi no tio Nairobi yagu tuko turakihurira mtaa turahurira mtaa guku kahora mdogo ya mtaa kidogo ngokena guku akahe kaigi haha koragwo ari handu kukihuruka marikia twiro uguo kana gukirira karangi gaku haha no ritu kwina kaheho uguo riu andu matigika ukihurwo ni kaheho no maragitigira kaheho uguo matigakirware kahoma mtaa andu nimakoragwo maigĩtwo wega mũno magathondekerwo rĩu gũkũ nĩ ta harĩa gwitũ tugaga Uhuru Park no rĩu gakĩrĩ gacemu kanini ũguo na tũtĩ gũkũ tũtĩ tũtingĩkĩrũkio nĩ mũndũ atĩ akĩinũkie nĩmo gwitũ gũkĩrĩ mathĩna macio ma kũinũkia tũtĩ ũguo na gĩthweri nĩkĩo wakĩonera harĩa gakĩhũrwo nĩ karĩera kau ga tũmaĩ tũu kuna mtaa Parole Street. Parole Street. Mwega mahinda mega niguo tukitie na mbere na kuruta wira gutiumwe takanwa